marajira ati hau Orengo araugire ri tereke tuigue haha. Now, members of the public have spoken, county assemblies have spoken, government institutions have spoken. Why do they expect Parliament just to become a voting machine? And we are an important arm of government. So I would plead for people who are making commentary on this process to be very, very patient with Parliament. We know the timelines and we know our duty. It is sad in the past that we've had as this house to rubber stamp things. I hope this is not one of them. We are going to rise above our sectarian political sides. We are, as a group of Hustler Nation, as always said, Mr. Speaker, that we are ready for a conversation, for consultation, for a win-win approach to this process of amending our constitution. Whether or not we vote for it, it goes to a referendum. That is the provision. That is one of the questions that we also need to answer. And also what we want to answer is, if there are provisions that actually do not need a referendum that have been passed through this process, whether if the president assents to that, because 257(9) provides for the presidential assent, whether those sections then are deemed to have been passed, and then the IBC isolates the other matters to go to the people. So these are weighty questions we must ask. Shirigire hau Mwangi kiu kimwe kiorio ne sakaja hau ha mwisho na kiu kingi gikuritio kamugambo kagwetwo ne Mheshimiwa Orengo maundu ma timelines hari timeline ndone tumwaheanite cia ginya June referendum ne gukohotekeka wikika referendum by June kiambere ni kwambia kuoneka teta kuhoteka tondu runo na bunge nirahingirwo ni kugaru no ko mweri mugima thini wa April bunge ndikuruta wira wikambia guka May na June na no moka riu ninge mambiririe wira ringi budget nayo ni ukire kuone kuroneka ta igitwarwo kuri leta-ini ya ndigwiciria kuna timeline ria eho riu ni kuroneka ta June takuhoteka haya giakiri aikoro timetable ya thondeketwo ya kuga June kugia na referendum hari na mitaratara ingi ithine wa document ino ta guthondeka constituency jeru na maundu ma muthemba ucio akoro gutigo na referendum June then constituency jeru ni guthondekwo gukinyeria githurano turorete kia mwaka ukite ndi githurano ki August next year na gutire handu hugite ate maundu macio mothe matige ko next year na githurano na githie na mbere ona procurement yambagiriria nga wiki meri ya mwisho etatu kugutike ukindongiwa nikira githigiriria ati nagetha gutwike ati ni gwakorwo na constituency issue no twihoro cio wa constitution kejuge maundu meri wa mbere ni ati katiba ni miario ya andu niyo power ya andu na andu niyo maikarire thi makiuga na nitugukorwo na kindu gitagwo IBC na makimithondeka umuthe no mokere moge na riu ndugukorwo kuo okay nethie na twanakorwo hau twokeririe muthenya umwe tukiuga atiri twakoragwo na kindu gitagwo Electoral Commission of Kenya ECK tugiikara thi muthenya umwe tukomere na riu ni mukuinuka na tukiinukia nginya tukiuga atiri ona riu ni mukwehera na tukimaruta katiba-ini na magetia gukorwo kuo tukiuga tukorwo na andu angi tuyuka na kindu getagwo interim independent IEC Isaac sana tukimirehe tukiuga na riu ri inyu ni mukwamba murute wira nini no na tinywa mwisho mayuka makiruta wira wao tugiuka ringi tukimera na riu ri inukai riu tugukorwo na IBC ni riu ne ambere guka guturate tutingimeheria kagutura ni wira uriku tukumahe na ithu tukuga ni andu makuga twirwo atiriri IBC ni nyu muriroraga boundary ici 7 marerirwo atiriri no ici timukonie ni murute wira ucio ngi ici ni ciito na ithu tukuiguana ta andu a Kenya riu chairman wa IBC rauka kuga atiri hindu nginjira uguo wandikitwo kiria Royal Media uge no watu ngoro na riu ndugucoka gwika kiririnde riu ugucoka gwika kiria mathako wame bugaja ati gwetekera ukwa gwetekera tena ni wira oheirwo IBC ni wira tumahete na tio kwambire gutwira kiria ni wira wao ni uriku ni thio tukuga through katiba na thini wa katiba tukiuga atiriri na wira uyu ni twamwehereria na riu twamunengero niguo mugwika no chairman wa IBC ndangambia guka kunegena abugate ati mundu uri omwandikite na ni andu ati ya kumwira wira uria kuruta wendaga curi kumenya
thina wa bururi uyu haria umaga umaga kuri andu taya tondu angikorwo Mwangi niwe wakiri niwe wa gutara mutongoria wa kiama giake na kiama giake amutarage ati katiba uria yugite gutimakanagia ni uria tukwenda mukwenda mwenau ni haha Mwangi mwatwitire ni haha mwatwitire mucemanio ta Kenya tukimwira turenda constituency igayona turenda igayo hana gikuyo ndikagayo kuria kungi kugayo ni hau mwetire andu makimwira tutikwenda judiciary independent tukwenda judiciary ingi control the president ombudsman kana ni executive ni haha mwetire andu a Kenya Mwangi makimwira ati ma minister maria maravetagwo ni bunge handu-ini handu uririkanite rekandekie Mwangi uririkanite katiba article 1 ya katiba irakwira sovereignty rests with the people ati mahinya mothe ma bururi mena andu na andu acio ri ndungicoka uthie ugike kaundu gaku ka ngungo haha muri eri tondu president ira areciria niwe president na Raila Odinga ni areciria niwe wina mahinya maria mange niwe people's president mugere muko twarithia bururi uria mukwenda muri andu eri mucoke munyite signature Mwangi ngorie ri ne ma signature ne muoire milioni icio muoire signature icio atia taria ima anake aria muranyi gatithitie nyamu iria gwetwo kazi mtaani masainithagio na hinya ne ciburi andu mathia gwetia tumarwa gwa cibo na headman akerwa boca-ine haha ri asainaga no amonete BBI ona thome amenye nginya umuthi uyu gacurire ni andu igana a Kenya mangikwira mena BBI athomete agakwira ni ndu tiga ukurwo ni ruo ne kira ndeka ithano ndugia na wetereri nigetha wiyuria atiriri IBC ukiuga ati ndiri wira ri gacuri thina uria tuonete bururi uyu no horo wa bara cia ithurano Kriegler commission we muira yatwirire uhoro wa gucenjagia commissions cia ithurano kahinda katanyihire miaka iri umu tutikevuitu sorry mundu gwetwo Chebukati niwe urakwira itari na miaka iri ya kuvanga constituencies ri njeruri kujira vanga constituency na mieri 6 na njikithie githurano ri ne bara urahariria bururi no ithe Mwangi bara niyo mwendaga mwamenya githurano mutingihotana mwendaga bara maundu maria mekurehe ngucanio hari andu mataka iguanira mugituhenia BBI no atene ya kurehe iguithano na kunina bara na bara nicio murathura mugathuonio ho kire nyamu na gucokia constitution ikoragwo eri process nduboga ne andu metirwo ni hingo andu maretwo ande be kuri ate andu metirwo ni hingo no matirenda andu metwo ni hingo andu maretwo na andu milioni 4 niyo marokire na biro marauga atiri turenda kumu proposera kuna million voters 15 million voters andu 44 million marokire mara suggest kuri ari yangi uthikire tuikare tuiguanire atiri tucenjie ni hingo question you erarehirwo makaunti marathie marorio marauga you not witikire but idorio 42 ole marauga ni sawa ithu no twitikire riu ni mbunge turoria no muico wa uhoro ri turathie kuria andu riu kiuria kiria roria bwana kiria mweshimiwa kiuria kiu nikio kirathie referendum ni ho andu makoririo tutikarumane na gucenjania na gucurora ni tuthie twiri andu atiri aiko mundu ni aramenya thio kiria andu marerwo ti kindu kiega ri uthie wiri andu guo no merege negetha marege no ruwa ni marahumanithia muno na muico wa uhoro andu anda maretuo uhoro uyu ni andu thiini wa referendum kwa eko ni tuku respect andu ri o uria twekaga githurano-ini uyu tweka ni kurugama gavana wa Kiambu na njigwe gacuri ndagiruta wira ucio ri handu hatutire tukirwa na andu guku kiria ri ithe tithie njike campaign ni mere mutigetikire andu ni mekiguo okay mathie meri andu atiri constituencies agakuhana gakwirirwo no ruo andu mahumanirie guku na hane wona gutiri andu mangeraniria na andu aria magatuo uhoro uyu ni andu a Kenya thiini wa referendum okay hena goria andu marahumania abotigero hau goria kiuria hihi hari na guoya kana anxiety ya kwira gukiuga atiriri aikonya mutinjega ri mitware kiharo aria megwitikira metikire aria mekugwithia magwithie ni wa mbere no ndihithaga nie ndire mathaa ma BBI ne ndaugire tene o kiambiriria BBI ne gute na ne gututera mahinda
riria twagire gukorwo twina priorities ingĩ nyingĩ cikonie miturire ya andu BBI ikonie miturire ya ithuĩ ateti na atongoria na ina maundu mega muno na ithuĩ ateti ni ungenjere hitukio rucio ma ateti nyoneri ndingithura tondu ndakihota gutuika minister rucio Gacuri Mwangi nake prime minister kana kanyamukange na hau uguo kuguo na ithuĩ ateti nĩ njega no he Mukenya wa kawaida ri na hetwo wira ni andu a Kenya ndimariririe njarie maundu maria mamakonie haria mahinyiririo ndimere ni marahinyiririo nikio njoyaga musimamo wa kuga ino nyamu murigo ri kuigirira Mukenya ino ati ono ngimehanyukia riu Gacuri umwire athie ageke referendum thaici ni Mukenya ucio rathariria njiro umuthi ni Mukenya ucio urarugamio wira rucio ni undu wa murimu uyu murimu riria twekirire bilioni 53 billion cia tukiuga ni economic stimulus package economy ria stimulate rwori ni ondakuria ni pending bills cia andu matare hetwo bia cia thirikari mari ho nginya umuthi matire marihwo ni bia twekirire ate cia social safety net bia cia andu akuru bia cia andu aria me guku slums ine citu aria hinyiriruku mone tubeca tunini twa irio maheirwo thiku cigana ucoke unjire umuthi unyite bilioni cigana ona ni tukiuge ona tutige kuga 14 ni tuge igire kana ona emwe kana ona ciringi igire cia igoti ria raia ucoke ucinyite ciria tere tuthie tugacariria ateti ite tondu no gitire kindu kingi kuite tutige kuhenania ni uhoro wa ite na ateti na uria tuguthondeka coalition uria tukugayana ite na ni njega ati njuru ite ni njega cia kugayanwo no ni turirikane atiriri ati nie tanie Mwangi no arie tondu we akirihagwo mucara ni uria mwandikite nie na nie nyandikitwo ni andu ingi ti mundu umwe na acio ingi manjiraga warie rwario ruria turenda kuigua na manjiraga atiriri Gacuri referendum ciuria icio waigua mundu gwetwo Sakaja akiuria haria ri no yo neuga hena ngucanio thikiriria ngucanio arameigua heo Orengo Sakaja Murkomen aramera atia ni twamwirire ni wega twaranirie tuiguithanie maundu maya Sakaja aroria kana maria matagire guthie referendum no mahitukio president ya sainere tukimwira uguo Mwangi tigai gutuhurira githuri tigai gutuonia githuri ati lazima ipite nobody can stop Reggae iguthie mwende kana mutiende tukimwira riu rora Reggae no rugamitio nginya ne Ngai na murimu na mwathani atuteithie murimu uyu uthire no mwathani ningi athie na mbere na kurugamia nyamu yo tondu kuhinyiriria andu aitu no waria mwecimu akiuria very important na niguo njuge niki andu marahumania uramenya viu mwisho wa uhoro ni andu makauga ndio we kuga ni rugamirio uhoro uyu mwisho wa uhoro ugathie kuri andu kana ikare mieri 3 kana mieri 6 umenye uhoro uyu mwisho wa uhoro ugathie kuri andu tondu ti andu kuhumania na kuhitania nituthie twire andu viu niki ndetu ya nkanjoria Mwangi twaragire kumeruta county assembly tutware kuri andu niki tondu siasa riu tukinyite nginya siasa itari ciama oria ni mubunge na mboga ni mahitukirie mbeca cia stimulus na mwecimu no ni mbeca cia budget itukagio guo itinyitagwo ate kimajika ugaikiria thirikari 53 ati thie mweke oria mugweka itinyitagwo kerwo icio 10 billion thie murihe pending bills no itwaragwo gwekerwo ministry no nitwakuhe bilioni 1 uthiurihe andu ici ndakuhe uthiuike kina na budget ikoragwo nginya na vote iugete ikone ngari iragurwo mbeca icio ciria cingirite thini wa budget ugatirire ici ni ugure ngari koguo ni mahotete no maikare umuthi mete mundu wothe warokete mbeca morio atiriri we twakuheire mbeca urihe andu urihite u riu mwecimu nio magirwo gukorwo magitua metie gutua ati manengerire thirikari mbeca ithuĩ tumekirite hau nigetha marore thirikari ino nio ketwiria atiriri turetire mini ikiria PS waku turamira atiriri twakuheire milioni 500 wikiona matwire ng'ania ndari yari handu aiko ndari yari handu mumuria atiriri mbeca ici ciku tondu niyo ene mbeca na niyo makontrola mbeca na niyo maugaga thirikari wira wao ni kuoya uria merirwo ni bunge wiru woe ciringi no he Gacuri ucio niguo wira wa kuta PS none ro thio decide kana ura he Gacuri kandura muhe ndigazo Kimania kwirie uthio woe ciringi 10 uri he Gacuri na Kimani no kia gwete rucio kuria no arihire Gacuri
tumrehedia murihe nikina ndakuheire mbeca ngune aturi atiri mekete ati okay Gacuri reke njokie kiu utana thie break unjetekerie njokie kiu kia bunge tondu yo ne direct accusation kwe bunge na nyambe ngwire muthenya wa iyo riria president ndeira kana iyo riria president yathomire statement yake ri aria mamwandikire meketha matia makomwandikira ati nginya bunge ne ugehingwo na magicoka go clarify thutha-ine gitumi kinene ri tikiu bunge ndirorio kindu kingi bunge irorio kuria ciuria muthenya wa wena ni wena ti wa iri wena thaa 8 na nuthu nginya kindu thaa 10 etigetie kuota ungicoka mehansadi-ine ya bunge kiuria kiria kinene muno kiaririirio hakuhi mathaa meriri ni maminista ma thirikari kongathiria bunge matongoretio ni mundu gwitwo Matiang'i na PS Kibicho na makirwo atiriri tondu riari directive kuma go speaker wikie gukari no nginya mapie mbere ya kamiti iyo ciuria imwe iria cie mbere ya kamiti iyo Mwangire ni icio cia kuria atiriri andu ajera ri department thina atiriri niguo gwagethire mukirao tondu makire na public relations direnda tuhuhanie direnda ukuheithia tuhuhanie ndo twandike wira uyu murutagera ndumaini tutitwe igoro no arutairu ndumaini nikio ndakuriba nginya mathaa mari uguthio thome answered na no we guthoma thio thome akondu guthoma gwikirira YouTube-ine uthikirira YouTube-ine kirwo atiriri Gacuri ikira YouTube-ine tuone tio bunge ikaga ajari ni undu wa andu aria ma supply indo department ya prisons correctional services makirira ati una thutha bunge no gwo rauga ndungithomithio horo wa budget ni ndari ciamani wa budget ugikira ni ko ndirarigwo muno ni bia icio ri ugwo rauga nima o vote kiria kiho nginya imwe gathie ministry no andu matire mbeca iranyita andu magekatia makarehwo ciuria icio ri ni demo bunge Joy Ruhiu ngore acio mena micinga makinyitaga andu na mathanaga tunyitwo kana ni njuke njurie kiria bunge kiorio bunge ri matikwenda gwitwo nikio urona makimislead president guthio kumura ati ona no ahinge bunge mundo na ithuĩ tukaugaga ne kuhingwo gane mundo gwitwo wini na kiranjira okorwo ndikwenda ahinge kithembe giki ndeke ahingure gatunyu kidogo acoke ahende kaingi ta 3 uguo kana 5 inuke by the way no ahinge giki no president angihinga